Yes, ni thengiũ mũno eroreri itũ tondũ nĩtũrakĩona mũkĩrĩ oho mĩtambo-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Rehema P.G. nĩ wega ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Esther Ng'ang'a nĩakorwo agĩgũcokeria haha mĩtambo-inĩ arakwĩra atĩrĩrĩ ũi haha mwĩre Jesũ nĩangwĩrĩire na akĩambata na nĩagacoka rĩngĩ. Rĩu nĩngwenda tũnyitĩrĩre hau tondũ mathaa maitũ namo nĩmathiĩte mũno na ndingĩenda ume okũrĩa umire. Mwĩroreri witũ mũndũ ũgwĩtwo Rehema aimire kũnene mũno, aimire mwena wa Kiserian na nĩtwaigua rũgano rwake na nginya harĩa akinya kuona wĩra wake wa mbere na harĩa makinyagia na mũndũ ũcio wake githĩ tiguo. Na ngwenda tũnyitĩrĩre oro hau tondũ nĩngũmũhe kanya kangĩ oro haha. Rĩu handũ harĩa ndĩrenda wambe ũhutahutĩrie andũ mũndũ ũgwĩtwo Rehema, nĩngenda ũkĩha mũthenya ũngĩ ũtwĩre ona waima kũu wĩra-inĩ ũcio tondũ rĩngĩ ndũgĩtũire wĩra-inĩ ũcio rĩ na nĩwoka nginya watuĩka mũini rĩ ũtũhe rũgano rwaku tondũ tũtinarũrĩkia kana nĩtwarũrĩkia rũtingĩthira. Koguo tũkwamba kũrũnyitĩrĩra hau nĩtũkarĩkĩrĩria mũthenya wa kana gaka gokĩte githĩ ndũkoneka o haha. Yes, muthenya wa kana nĩguo twakorwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rũu no nĩngwenda mũndũ ũgwĩtwo Rehema P.G. tondũ nĩndĩrona haha hena andũ marenda kũmenya makĩria tondũ nĩũragĩtanja mũno cirie ndũmĩrĩri. Mũndũ ta Esther nĩũrakĩona ciũria iria arakwĩra. Rĩu nĩngwenda mũcokerie kanyaka nĩkĩo ndamba gũkũhe wambie macokerie na ũkĩmere ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩnayo ũmahutĩrie ĩhana atĩa nĩngũkorwo ngĩkũhe kanya ga gũthiĩ ũkĩmatarĩirie tondũ Esther akwĩra ũi haha mwĩre Jesũ nĩangwĩrĩire na akĩambata na nĩagacoka rĩngĩ. Wega mũno Esther Ng'ang'a njĩtĩkĩria kũgeithĩra wĩra nĩndanyiha mũno nĩ ũndũ wa ciũria ciaku no ndaheana karũgano kau nĩ tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twaigua kwĩrirĩria na nĩkĩo ndaheana ũhoro ti ũhoro ũngenagia mũno na nĩ wega hau wahutia tondũ nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ ũhoro wa ũhonokio kana ũhoro wa kũmenya Ngai mũthenya ũrĩa werirĩria kũmenyana na Ngai nĩ kwĩrirĩria werirĩria ũi hau tio wahonokera tondũ na mũndũ rĩrĩa agĩa nda rĩake kiuga nĩ ndagĩa nda ũmũthĩ na mwana ciagũrwo haha ti maheni macio nĩ nginya gĩkĩragererio ruo-inĩ rũrũ ti ũhoro nĩ andũ nĩ oru kana nĩ kĩ no nginya we mwenyewe ũrĩa nĩ kũ harĩa mũtharaba-inĩ wĩ njaga tondũ mũtharaba nĩ kĩ na Jesũ no according to my own understanding na karũgendo karĩa njũkĩte niĩ ndĩ ndenda rĩtwa gũciarwo kũrerwo na arĩa nginyĩte na ndigwĩciria nĩ kũhĩtia ndĩrahĩtia tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩa goro ta rĩtwa Jesus Christ. Rĩu harĩa harĩ mathĩna nĩmũkũnjĩtĩkĩria njigue ũguo na njũĩ andũ aingĩ nĩ arĩa makwaga gũkĩrwo tondũ haha nĩho twĩ haha kuga Jesũ nĩ mwathani nĩakwĩrire nĩekire atĩ na ndona Esther akiuga oro ũguo atĩ Jesũ nĩakuire na akĩriũka agĩcoka akĩambata igũrũ kũrĩa aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai na nĩagacoka rĩngĩ no arathiĩ na mbere na gũcokeria rĩu nawe thiĩ na mbere na kwaranĩria nake. According to gacĩra gaka ngerete tondũ Ngai kũratuĩkire mũndũ ũrĩa ũrĩũka kũrehera andũ ũhonokio mũndũ ũrĩa ũrĩũka kũrehe ndeto because our thinking true our thinking straight is the savior of the world and I'm humbled na nĩkũnyiha mũno ngĩmwĩra our thinking true our thinking straight is the savior of the world we are living in. Ndauga ũguo nĩkĩ tondũ ndĩrekorire ngĩĩra na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire ũhoro ngĩĩra Ngai nĩngwenda kũmũmenya ndamwĩra o rĩngĩ atĩ kumanagia na hau ngoro yakwa yarĩ ya white na meciria marĩ ma white na mwĩrĩ wakwa warĩ wa white ndingĩendire tondũ ndoĩ ũguo ndĩrerwo ũcio nĩguo thingu na ndagĩikara na andũ makona kweli haha hena ũndũ ndacoka rĩngĩ matoro-inĩ na tini maybe not atigathiĩ gwĩko mehia making the wrong decision ũgeka ũndũ tiguo kwendaga na andũ arĩa tũraikara thĩ matiendaga you don't want to get yourself involved in the process you just want to fight the end result Jesus was an end result nĩ ũthiĩte njĩra ĩyo ũgatuĩka ndo no nginya ũtuĩke mwathani Jesũ Kristo we hau nĩho ndahũrĩrwo nĩ andũ but I'm going to tell you this. There is Adam, there is David, there is the Messiah. These are three offices. These are not three different people. Kunyitwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩhoka mũndũ atĩ Jesũ wokire mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩagũkuĩrĩire tondũ we nĩkĩo ũreka. Esther we ndwĩhokete Jesũ. Niĩ ndimwĩhokete nĩ kũmũmenya ndĩmũmenyete na ngamenya nĩwe ũũ na ngamenya nĩwe kĩ ngamwĩhumba ũguo arĩ itonya rĩa roho Jesũ no harĩ
Jesu is the living bridge. Ngai akiuga atiriri mwene muoyo ati nie ndigũkorwo ndĩ wa andũ arĩa makuĩte, niĩ ndĩ wa arĩa me muoyo. I want to tell you this. Jesus cannot be a yesterday thing. He cannot be a tomorrow. He can only be contemporary. Nĩgũkorwo kire kũiywo maiyũ nĩ Jesu. Aca, Jesu ndangĩiya mũndũ maiyũ. Na ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, Jesu nĩ kĩ? Tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩranogirio nĩ kĩrĩkanĩro nĩ kũhĩndĩ kĩranogetie-rĩ, nĩkora ta gĩtarandapũ-rĩ, no nĩ ndĩrakĩigĩte handũ na no ndĩrakĩoire, na niĩ Bible ndithomaga ndagĩka yothe tondũ nĩ tũmĩgue no ĩndĩe tondũ nĩmenyete nĩ kĩ Bible. Ona mũndũ agĩũka abange karũgano gake haha ka maheni, no kekĩre kangĩ ka maheni, Bible no ĩkũndeithia niĩ, because Bible is a scientific book. It is written in a scientific language. Ũgĩtuĩka kũnyitanĩra rũgano-rĩ, nĩkĩo ũtekũmenya Jesu nũ. Na nĩkĩo haha ndahera ndonani ona arĩa manjũĩ. Niĩ ndanakorwo nginya ngĩrutania wĩra na Ithĩramu makanjĩra tiga kwĩĩta Mũkristo. Mũkristo gani wewe? Ndeciria nĩ gwĩka itekaga ũndũ wega. Macokire makĩnjĩra Wakristo nĩ wezi. Twĩthũkĩirie rĩtwa. Ora tukiugaga Mwathani agocwo. Mĩtugo ĩrĩa twĩnayo ti mĩega tondũ harokire, let me tell you, the crowd of fantastic accounts ascribed to Jesus Christ. These are the ones that are obscuring the true Christian faith. Maundu madogo marĩa marekĩrirwo hau ti ũcio. And although in his praise another depressed, spirit ya Jesu is still shining. Na arĩa menyihĩte na arĩa matuĩte itua atĩ ona ndahũrwo na matoro macio mothe-rĩ, mũtirakĩona ũndũ ũguo. Niĩ ndĩramaigua kĩndũ ndoka kũmwĩra ũũ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũragerera maũndũ marĩa ndĩragerera. Hena indo itanahota gũkũnyita wega tondũ ndamba ndakũria kana nĩ wĩtĩkĩtie Jesu, ndacoka ndakũria kĩũria kĩngĩ atĩrĩrĩ, Jesu nũ harĩwe? Nĩho haha ndĩroka atĩ Jesu nĩ living bridge ya gũkũnyitithania na muoyo ũyũ twĩtaga wa tene na tene. Ũcio nĩguo, na Jesu ndangĩtuĩka ira na ndangĩtuĩka rũciũ tondũ Jesu nũ. Jesu-rĩ, tuoka gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa-rĩ, twĩkoraga tũrĩ mata tondũ ithuĩ tũtigaithwo ona nyamũ ndũrĩ no mata. No nginya ũriuma hau ũkombo-inĩ wa mata kwĩruta hau, kĩrĩa gĩgũkũruta hau nĩkĩo Jesus. Wona werutĩrwo nĩ wagĩa rĩu na wambe ũtuĩke David, ũtige gũtuĩka mata, ũtige gũtuĩka rĩũmba, tondũ rĩũmba Adamu nĩwe we nĩ wararĩirio ũmũthĩ na kanua ũgaka mwĩrĩ ũyũ. Tũtikambe gũthiĩ kwa njenda na kĩĩ mũcio nĩ maũbarĩkĩru mũno. Twambe tuoe atĩ we nĩ ũrarĩirio ũmũthĩ ũyũ Esther. Warĩirio ũmũthĩ-rĩ, waga kwĩigua, waikara gũkũ tũhana tũtirenda gũtiga our animalistic nature, tũgũikara oro ũguo na mũico witũ no kĩrĩkanĩro kĩu kĩrauga twaikara ũguo mũico witũ nĩ kaburi. Rĩu haha nĩho haroka hakagĩa na desire, ũkenda kuma ũrĩa wakũmbire thutha nĩgetha ũmũmenye ũcio nĩ David. Rĩu warĩkia David twagũtũma wone muoyo wa tene na tene. This consciousness, ũndũ ũyũ wa gũtũma ũikare wĩ muoyo wĩiguĩte nĩgetha ũkahota gwĩka maũndũ consciously, ũtiga kũmeka ta nyamũ-rĩ, nĩkĩo inyuĩ mũrakuĩrĩirwo, nĩkĩo twaikara mũrukĩ ũihũrĩte thĩ nĩ tondũ ũtirenda gũkinyia rĩu David. Wĩkuĩre we mwenyewe ũgũkua atĩa ume kaburi-inĩ gaka nĩ kaburi. Wauma kaburi gaka nĩ gũkoru mũno, na nĩho ũkũrutwo haha nĩ kĩndũ gĩkĩ tũreta Christ. Kĩu nĩkĩo gĩgũkũruta haha. Twaga ũmenyo ta ũyũ atĩ tugaĩ twakuĩrĩirwo, ũguo nĩguo tũrerirwo, marĩ maheni. Tũtikuĩrĩirwo nĩ Jesu Kristo. Jesu ũrĩa agerire njĩra ya muoyo, na nguga ũũ na njokere rĩngĩ na rĩngĩ, na mũthiĩ mũthome ũhoro wa Jewish traditions. There is no way he would have been called a master if he had not attained the age of 50. Koguo ũyũ ũrekĩrirwo haha na 33.5 years, mũthiĩ mũthome wega na mwĩke research cianyu muone mwĩnyitĩrĩire kĩrĩa gĩtarĩ ho. Tondũ gũcoka maandĩko-inĩ njuge atĩrĩrĩ, in the book of Matthew 24 kamweri 15 karauga atĩa, when you find the desolating sacrilege standing in the holy place, Jesu ũrĩa wakuire agĩthiĩ akĩambata agĩthiĩ kwa gĩka atĩa, that is the desolating sacrilege. Tondũ ĩrokire rekirwo hau nĩ kĩndũ kĩrĩa tũreta ndini.
ndini nĩ kwandĩkwo nĩ ithuĩ tũrakĩrutire kĩũndũ gĩkĩ woka wahene kandũ tũgathiĩ gakinyĩrĩrwo na tũrathiĩ na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha tũkegũcererwo nginya rĩrĩa kũrĩtukai ona deathbed rĩ realize woye nĩ kũhenio we have been duped. That is why Rehema is pay attention to what I'm saying kindly. Atĩ Jesu ndĩraugire rĩngĩ na ndĩracokera, these are the natural principles. Na wage na natural principles rĩ wacimenya na wacimenya rĩ this is Jesus. When you are applying these principles in your life, that is Christ. Na rĩu kana nĩ ũĩ kana ndũĩ ũguo tondũ maya nĩ maũndũ ma gũtarĩria rĩ wambĩrĩria kuuga atĩ Jesu wagũkuĩrĩire kwarĩ na no ndĩmũtarĩria ngai ici ciakuaga ikinya 16 na ikĩrĩ na no ndĩmũtarĩre no tondũ tio tuma ũmũthĩ na no tũgĩthiĩ tũgĩthomaga kakora hau rĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrokire kĩrabandĩkwo nĩgetha gĩgũturie we ũikaraga gũkũ wega ũrĩa ũkwenda tondũ wakuĩrĩirwo. Esther akũria atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa wanyũmbire nĩ David. Nĩgũndũiga Adam ono mũthĩ Esther nawe nĩ wega nĩndĩracokia ngatho mũno nawe. I salute you Esther. Adam rĩ nĩ kũgatĩra tĩri kaĩ irio citũ irauma ku nĩkĩ gĩtũmaga muge mũndũ acokio tĩri-inĩ kũrĩa umĩte we ũraciarirwo nĩ maitũguo wĩ na kameno. This is the fish. No bread nĩkĩ ĩrauma tĩri-inĩ nona rĩu rĩ ũgwĩka ũthiĩ ũtũthiĩte ũkahora we wĩ Adamu ona indi Adamu tondũ Eve nĩ kuga female energy ũmatukania maũndũ maya ũguo nĩho tũrorera. Adamu nĩwe ona ũyũ mũthuri ũrĩ Adamu tondũ ũrĩaga irio igatuĩka we. Rĩu tondũ nawe nĩtũhetwo we are given twĩna kĩndũ kĩngĩ tũhetwo tũgĩte we are given that analytical ability to have a conscious mind so that at least we can reason. Mũndũ ũrokire aigĩrĩra kĩnyamũ hau nĩgetha suppress this faculties njũĩ nĩ ũranyita nĩho arokire gĩothe muga mũinage ũguo mũthiĩte mũma. And I'll tell you this, you must become a seeker. Esther tuĩka nĩ rũgano rwaku anaigua aranjĩra atĩrĩrĩ kamũrie kana nĩ arĩa athiĩ igũrũ niĩ maũndũ maya ndĩrakwĩra ti kwandĩka ti nĩ ndĩreyandĩkĩra atĩ kana ndĩrathiĩ igũrũ igũrũ rĩu mũthiaga na nakũrĩa kana nĩ arathiĩ kana nĩ ũrathiĩ igũrũ ũrĩa tugaga ithuĩ tũrĩ athii a matu-inĩ. Niĩ ndathiĩ matu-inĩ ona ndiathiĩ igũrũ no heaven nĩ nginyĩte niĩ ndĩ heaven thaa ici tondũ nĩkĩ tondũ nĩthondekete ngoro yakwa ĩgakorwo ĩhutĩtie gĩikaro kĩawa nĩ ũndũ heaven nĩkĩ heaven is not an allocation up there. Heaven is a condition, it's a state of who you are right now. Na haha nĩho tũrĩ kĩmwĩrĩ gĩkĩ gĩtiragũkĩria haha gĩkĩ cukuru na Jesu kona cokaga gĩacokete iyo mũcerere thaa ici no ndaroka ndarĩ kũndũ ariuma Esther ũnjigwe ndarĩ kũndũ ariuma oke otherwise no iyo maiyo erorika yo hau no kuma scriptures cia gũthoma mũngĩre nĩ Rehema arahenaniria atĩ Jesu angĩokĩte iyo angĩokĩte iyo ũmũthĩ nĩ mũcere irara nĩ mũcere ũmũthĩ nĩ ndiũĩ nĩ atĩa tondũ Jesu ndegũka ũraiyo maiyo ũikarage hau ũguo ndũkuma hau Masawe Jesu muoyo na nĩtwĩrĩgĩrĩire gĩcoka gwake muoyo eha gĩkĩro gĩake nĩ igũrũ rĩha igũrũ nĩtwĩrĩrĩire twĩragĩrwo ithuĩ tũkĩrĩte. Jesus is the lower world, Christ is the above place. Rĩu rĩ as within so without, as above so below. We are the below, the above is right here, the higher power. Tũngĩnyita guona maũndũ maya matinoka raithi rĩu mũndũ ũgĩe na understanding na mwenda njũke nginya nyandĩke thĩ na kĩara tĩri-inĩ ndĩmũcokie harĩa karia-inĩ ga Siloamu tathiĩ mũthikĩrĩrie karia-inĩ ga Siloamu karia-inĩ ga Siloamu Jesũ no gũtũmaini tondũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arĩhũthĩra gũkũ mũthĩ ĩno ndeto nĩ ũgũtũheaga ĩno ndeto no nginya tũmenyite mũndũ ũgwĩtwo Rehema P.G nĩ thimũ ndona ĩgĩthira mwaki
na nindenda uhutangiria andu horo wigie ndumiriri ino tondu reke kwire ni ndirona na magego riria unjirire ati ndietereire Jesu ati bangiari acoke ngiacokete yo ritha ici ni mucerereri no ri ndina kirigiriro kinene Ngai mwathani ya gucoka kwa muru wa Ngai riu nake mundu uri hana tani tucoke twiki atia ni kahinda ni kiega mwako na receptivity tondu undu uria ndinaguo ni muritu muno ati undu uyu ri tondu riri ni life ithondekagwo ni kiri kidamu ni Adamu. There are elements. There is the water, there is air, there is earth. When we take it again, it cannot be anything without him. Again, you go kana afisi tu umuga batria rest. Kitu mufare wanini. Hata ukinya ligata tukathie na mbere abaki. Twina elements inya. Na nyitagiro ni giara tano. Twina air, twina earth, twina water, twina ki, na twina fire, na twina ether, twina space. Space ina mwana ndina kule space. This is grace. Ni yetu nyitithanitio gwiri ciothe. Nikikira tuma twikurage twagini ku grow from within. Mureke mundu wa thiini akuri ariwe kuku kenyi ni muno ande munyinyi ndari munene ukira Sonia. No ida ndamenyire horo wa mirire nati no nginya constitution ino ndibota kumithondeka uria ri nigetha jikare itakurwara esa tigo gora ndengeria ria kamuti uke tutengere uguo ria ara kwani akura ngine ona ndoge jida na my age not withstanding neki taone menya tendiri esta de ko gurukiero ko mitambo nigoke esta no arakwariria hadi na mbere rĩu-rĩ ndamenya mwĩrĩ ũyũ atĩ ndareheirwo indo ndĩage indo ingĩ itara understand nĩ ndũ iratũma ndware na ma stress na kĩ yothe God is stress free kana hau mwandirikania ũhoro wa history yakwa ina njega nĩ njũru no nĩ ngwendaga gũkiria maũndũ atĩ inyuĩ mũraiganĩra igenyo kũu gũtirĩ ihĩtia rĩngĩ rĩũru ta kũigĩrĩra mũndũ kĩhinya Esther akũria tu igũrũ nĩ rĩaku wĩ wiki ona heaven mutikaingira mũrĩigi mutikihota kuingira mũrĩigi merĩ asa no haha nĩ mũndũ athiĩ njĩra yake wiki na nĩkĩo wide is the highway and crooked nĩkuo gũkĩandĩra maũndũ macio mothe but narrow is the way and straight is the gate mutikĩiganĩra mũrĩigi merĩ na nĩkĩo ngugatĩra mũndekere seekers they walk alone. Crowds gathering multitudes. Ateliria inyu mure believers. Na nginya monganie to groove na to munyitane ogwo. Na ngotetanira. Toguru ndirathigigiro kigenyo the other kamena na tima tigo kuri. So do you want to go a step ahead but neguthi gwikaria mutu boyo uthi ajirikana. Mutu ona I have been accused, have been condemned. Itare muri kuria ni mundu mukani condemn ona mudaga iria mundu agakira tiruo rohana ogwo na ndamenya tiruo kuri you have condemned me and hurt na ndikendo kahagwira ati wakawetereire Jesu you will go and rest in peace kaburini walk there come we listen together come totiko turoka ku eri kanida na digeda no mwajiri tutie na technology jego this will be my platform ina tete Rehema P.G na mwajita kule amore kuliko ndio kama ni kuhujiria ndo gutire Jesu no wauga I wouldn't want them to put words into my mouth. I have said this and I will repeat it again and again. Jesus Christ is there, but he will not come as a human being because God is not a respecter of persons. Nyodo cioro kiara ciarwa tena na gutikundu Ngai aciarire mundu aciaragwo ni andu eri mundu murume na mutumia ogo ciarwa ni Ngai atia ndugu ciarwa ni Ngai ugie na mwiri uyu that is the spiritual person na the spiritual person is shendo memoreta demon so I want to remain with my demons ina how ni damu gege ningi makige muge ni atoka this is not go and understand the terminology
Njũrĩria kĩngĩ. Oh, anasanga terminology. So Atĩ wĩkare na demons ciaku. me, I want to name my demons. You man, you go to demons. I will tell you. That's ndio wakorwo gĩtũhe ndũmĩrĩri ĩno ya kũhunjĩria andũ. Mũndũ ikare na ngoma ciake. Na ndinauga tinde guo. Ni icio demons ni kuga tena. Let me tell you. Esther. Nĩnyihĩtie mũno. Njĩra ya moyo-inĩ mwaga gũthikĩrĩria kaĩ matũrwo nĩ mũkũnganagia gũkũ because you can only be a sage or a sorcerer. Hatirĩ na njĩra cigana. Na tareke kũrĩ tondũ mũndũ ũgĩtwo Esther ndona ta aimire mĩtambo-inĩ rĩ, Bible nĩ ũmĩtĩkĩtie. Bible Kĩrĩkanĩro. I'll tell you this. Tondũ ithuĩ ta Akristiano tũbuataga kĩrĩkanĩro. Niona haha ndona haha hena kĩrĩkanĩro. Tũtiagaga Bible haha. Nĩndĩmwĩrire ati from time immemorial. From time immemorial, man was never given a better book than the Bible. 500 years ago, blessed is he who had an opportunity to hold it. More blessed he who read it. Most blessed he who understood it that time, not now. And most godlike he who obeyed it. Right now, na watida kuma kiroko nginya hwaini nyitete Bible. Ndikundwira gutwara. Aikondwa mierewa. Ndikundwira gutwara. Na ningi tiga uguo. Kĩrĩkanĩro rĩ. Ũngĩkĩrwa handũ hamwe ũguo. Kĩrĩkanĩro is the Old Testament. Kĩrĩkanĩro. Na no kĩo kĩandĩkĩtwo the Old and the New. Atĩ nakĩo kĩrĩkanĩro kĩa mbere ko kĩrarĩ kĩagĩrĩru. Tũtingĩrareheirwo the New. Rĩu wendi wo kumba hau Old Testament. Tondũ Old Testament nĩ kuga atĩ na traditions cianyu na mũre no ũtaraciarwo andũ angĩrũmĩrĩra gĩkĩrĩra kĩao tũtuĩke tũtige gũkũhoya ng'ano kwe tondũ haha nĩho tũraiyĩirwo maiyũ nĩkĩo tũretwo mũndũ wenda kũmatha ũthamaki ũyũ nĩgetha wone Jesũ ũkĩenda kũmena Jesũ ũhorere ũguo wahonokete ndiwĩrĩ ona nĩ kũrari. You are a sheep. If you want to know Jesus and become Jesus, you must become a goat. Oh my God, niĩ nĩ ngegire Ngai. You must become a goat. Gorie. Urenda atĩa? Urenda tũhunjĩria gũcokia kĩrĩra tũcoke na mũciĩ. Okay, more unlearn. That is going to be very hard for me and very difficult for you to unlearn what you have learned so that you can learn and learn. You unlearn. Tondũ wani ũguo mũkuĩte takataka. Ndirĩ handũ ndĩona kamweke. No nyiti na thĩna tondũ nĩ nyonete njĩra yakwa na nĩ ndĩmenyete. No nenda ngĩmamenye. Yes. Ndĩrĩ nĩ ũndũmĩrĩri ĩrĩa wĩna. Tondũ nĩ ndĩ ya kwĩra andũ moime ũkombo-inĩ. Yes, exactly. Wa gũkorwo magĩtĩkia Jesũ. Tondũ reke ngwĩre. Tondũ gũtirĩ Jesũ ũgoka. Na angĩarĩ oke angĩakinyĩte iyo. Agakĩreyo na nĩkĩo tũranunga nĩkĩo gũtarĩ twĩ selfish. Tũrayo ũrĩa kũhana. Na kĩrĩkanĩro kũu kĩrauga atĩrĩ. You shall know them by their fruits. What are the fruits we have on the table? Nĩ marĩkũ? Atĩ niĩ ndaigĩrĩirwo igenyo nĩ andũ marauga mathani agũcia kumia tondũ kũrĩa nĩ na nginya ona mothe manginyana rĩ nĩ kũra mora ũrora nĩ kwenda kuga mathani agũcio nĩki Ngai nĩ okwe glorify harĩ Sonia Ngai rĩ ona no ũhote kũgoca Ngai na kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa mũragĩthoma kwa andũ aitũ it is there nĩ moke ndĩmwĩra atĩrĩ ndirĩ gũthoma kĩrĩkanĩro tarĩ no Bible ti nomo ndamwĩra rĩngĩ na nĩngũcokera na njokere rĩngĩ niĩ ndirageria gũte kĩrĩkanĩro na hau kĩhũce kĩna maũndũ mega mũno tondũ na Jesũ tagĩthome buku yake Esther atĩrĩrĩ atĩ Jesũ nĩ rehema kana no ndirĩ ndĩrakũnyita we ndĩrakũnyita my sister Esther we ũkatũgũcoka tũtumĩte mũtondũ no ũyũ ũrĩa ũgakũnjuria njĩra tondũ harĩa ũrĩ tiho nĩega tondũ na ndĩrarĩ oho mũtige kuona atĩ mũraika haha ikara ũkĩmũcoka ndĩrarĩ hau matoro-inĩ macio ndĩrandeithia tondũ rĩrĩ ena ciũria na rĩu nĩ ngũrire nginya rĩu niĩ hakwa mwene nĩ ngegire ingĩigua atĩ gũtirĩ Jesũ ũracoka na ũrĩa ndĩ kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno kĩa Jesũ ũgũtũũra hau wetereire niĩ ndĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno kĩa Jesũ wakwa atĩ nĩ egũcoka na nĩgitha ahonokie tondũ nĩ mũhonokia witũ na akuire mũtharaba-inĩ nĩguo ithuĩ tũhonoke.